Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ka ambunge na ministry ya kĩgĩna igũrũ rĩgiĩ kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF, rĩu ambunge nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra itĩna rĩa mbere rĩa ciringi mirioni 7 o gĩcigo mbunge kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Gĩcigo mbunge gĩa Kangema mũmbunge wao Peter Irungu Kĩhũngi nĩ athaganirie gĩikaro na arutani anene a macukuru itanya rĩnene arĩ kwarĩrĩria imwe cia tabarĩra iria cibatiĩ kũrũmbũiyo na ihenya makĩria laboratories kuona mathomo ma junior secondary marambĩrĩria ica ikuhĩ. First of all, nĩtũgetete guidelines tarĩ thĩinĩ wa NCDF tukerwo torore ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa implement junior secondary schools. Secondary still now Director of Education akenera receive circular kuma kwa ministry na makerwo meke survey kuma ũmũthĩ nginya mweri 20 facility iria available nĩ ũndũ wa junior secondary school implementation. Nĩtwarĩganĩra nĩtũkũnyitanĩra gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe kuona ũrĩa tũgũtigĩra nĩ twa operationalize thĩinĩ wa Kangema constituency junior secondary school thĩinĩ wa primary na nĩtũkũnyitanĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Kũringana na Kĩhũngi, thĩna mũnene nĩ namba ya arutwo 45 ĩrĩa heanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo nĩguo gwakĩrwo laboratory. Kĩhũngi akiuga thukuru nyingĩ iria citarakinyia namba ĩno nocio cirĩ na mĩaramano ya gwakwo mĩako ta ĩno, ĩndĩ iria cirĩ na ũingĩ wa arutwo citirĩ na mĩaramano. Harĩ o kaũndũ kanini thĩinĩ wa circular tondũ nĩ irauga ciana thukuru iria itakinyĩtie ciana 45 itware thukuru ĩyo ĩ hakuhĩ. Na ũtarũ for example ingĩheana example ya Holy Rosary na ciana nyingĩ mũno no ndĩrĩ na nginya ground expansion. No Kanya-inĩ primary nayo ndĩrĩ na ciana cia kũigana ĩna irathi ta 10 itarĩ na ũndũ ireka. No nyende thirikari ĩcirie ũrĩa tũngĩtwara junior secondary school kũrĩa kwĩna infrastructure, tũmenye kana nĩ operationalization tũgwĩka cia administration cia gũ-separate to rĩngĩ ciana ithiaga thukuru nĩ ũndũ wa performance, tuona ũrĩa tũngĩ borrow from the performing schools to borrow ũrĩa mareka nĩgetha tũtware junior secondary school thĩinĩ wa cukuru iria ciĩna infrastructure. Mĩcemanio ĩno yũkĩte ũnathengia wa ambunge matiganĩte kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini mũno gĩkĩringithanio na mabataro ma mũingĩ. Kuma Kangema gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.